Kameme kayokamoige tugethathaũra magathĩti thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 26 mweri-inĩ wa Novemba tũkĩrora marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ iria ngũkorwo ngĩthũrima ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩno nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka maũndũ megiĩ ithurano cia mũthenya wa rũciũ icigo 24 nĩ igagĩkorwo igĩcoka irebe-inĩ gũthura atongoria a ikĩro itiganĩte kũrĩ arĩa magathura senator kũrĩ arĩa magagĩkorwo magĩthura MPs kũndũ kũngĩ nĩ gũgagĩkorwo gũgĩthurwo arĩa magacoka gũtuĩka MCAs no ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũrora maũndũ maya ma ithurano ici cia mũthenya wa rũciũ ngathĩti ĩyo nĩ ĩrarora andũ arĩa mehokeirwo gũgĩkorwo magĩtongoria ithurano ici na mũno andũ arĩa mehokeirwo ndeto ĩno nĩ President William Ruto ũrĩa ũramũrĩkwo haha nĩ Deputy President Kithure Kindiki ũndũ ũmwe na Minister mũnene Musalia Mudavadi ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga fighting for survival andũ aya erĩ nĩ mahetwo kĩrĩa gĩothe mangĩenda gũtigĩrĩra thirikari nĩ yaiyũkia ũhotani Kindiki nĩ akoretwo ehokeirwo gũkorwo agĩcokanĩrĩria kura gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Musalia Mudavadi nake nĩwe wĩhoketwo atĩ nĩ egũcokanĩrĩria kura cia mwena wa Western acicokie kũrĩ President William Ruto maũndũ no merĩ haha kuhotwo rũciũ especially ta haha Kindiki kuhotwo rũciũ nĩ kuga rĩrĩ nĩ ihoha nĩ kuga maũndũ make mothe nĩ mathira maũndũ make mothe nĩ maharagana ũguo noguo kũhana kũrĩ Musalia Mudavadi kũhotana rũciũ nĩ kuga mũtongoria nĩ kwambarara na mũndũ ũyũ nĩ egwĩkorwo arĩ na uge na maũndũ make magĩ ũteti megũkorwo mahana ta magĩa na ũriũko koguo ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga atĩ maũndũ maya ma gĩthurano kĩa rũciũ nĩ maũndũ ma makua na mariũka tũkarora ũrĩa gũgagĩikara ngathĩti ya The Standard ĩna ndeto ĩyo ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga kamĩtĩ ya IEBC na kĩgeri kĩnene maũndũ-inĩ maya ma gĩthurano gĩkĩ rũciũ IEBC faces big test in mini polls andũ aingĩ nĩ makoretwo na nganja ciĩgiĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC ona andũ aingĩ nĩ makoragwo makiuga hihi mena nganja na njiriri cia kana kamĩtĩ ĩno ya IEBC no ĩkorwo ĩna ũhoti wa gwĩkithia gĩthurano kĩngĩonekana nĩ gĩkinyanĩru gĩthurano kĩa ũma na waraganu andũ aingĩ magagĩkorwo mena ritho macũthĩrĩirie kamĩtĩ ya IEBC nĩgetha tuone ũrĩa maũndũ magagĩkwo mũthenya wa rũciũ gĩthurano kĩa rũciũ kĩngĩkithio wega nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC andũ no magĩe na mwĩhoko atĩ kamĩtĩ ĩno no ĩkorwo ĩna ũhoti wa gwĩkithia nginya gĩthurano kĩega tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 haha nĩ ha bata mũno tondũ gĩthurano gĩa 2027 andũ othe nĩ moĩ nĩ gĩthurano gĩgakorwo gĩakanĩte mũno kamĩtĩ ĩno ĩna wĩra wa kũruta wa gũtigĩrĩra gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 nĩ gĩkagĩra tondũ gĩthurano gĩkĩ gĩkaga kwagĩra gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩngĩkorwo na ũhoti wa gwakania bũrũri wa Kenya maũndũ mothe nĩ maratuonia gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgakorwo kĩrĩ gĩakanu na njĩra nene mũno ngathĩti ya People Daily gathĩti ĩno rega Inside the Billionaire Network gathĩti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria na gĩkĩ nĩ kĩũria Kenya makoretwo makĩũria Kenya nĩ ta kũroneka kũrathanwo na ũrĩa andũ matongete andũ arĩa othe makoretwo me wathani-inĩ nĩ billionaires andũ arĩa othe maraheo iturwa cia bata nĩ billionaires mũtheni ndakoragwo na handũ nĩ ũkũririkana mwaka wa 2022 twerĩtwo nĩ kaũndũ kana nĩ kanya ka mũthĩni kũririkanwo no maũndũ maya matiacokire kuonekana hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ũthũrimi wa arĩa megũtuĩka ministers no aiguaga andũ makĩũrio utonga wao nĩ mamillionaire na angĩ nĩ billionaires kĩũndũ gĩkĩ gĩgũtuĩka atĩ andũ arĩa marehokerwo wathani hĩndĩ ciothe nĩ arĩa metagwo mabillionaires ti yuthi ti andũ mangĩrwo nĩ andũ a kawaida nĩ billionaires no korwo nĩ kĩo ruo rwa mũthĩni nginyagia mũthenya wa mũthĩ rũtaiguĩkaga no korwo arĩa tũrera maigue ruo rwa mũthĩni ũramera maigue ruo rwa mũthĩni makarigwo ruo rũrũ rũiguagwo atĩa tondũ nĩ billionaires no korwo nĩ kĩo maũndũ ma mũthĩni ta maũndũ megiĩ gĩthomo matararũmbũiyo na njĩra ĩgwete macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na gũtarĩria na kũrikĩria ndeto twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard ateti enda President William Ruto hokeire kura cia gĩcigo kĩa Mount Kenya kura cia kũrĩa mwena wa Western na kũndũ kũrĩa kũngĩ ngathĩti ĩno roiga aya nĩ ateti me kĩgeri-inĩ kĩmwe tũngiuga ti kĩgeri kĩhũthũ kana nĩ kĩgeranio kĩritũ mũno aya nĩo President William Ruto ehokete atĩ nĩ megũkorwo makĩmũhera kura cia icigo cia bata ta gĩcigo kĩa Mount Kenya na kura cia kũrĩa mwena wa Western na kura cia kũrĩa kũngĩ gwĩtagwo Pastoral Belt Deputy President Kithure Kindiki nĩ agĩcũthĩrĩirio mũno nĩgetha tware ũhotani kũrĩ President William Ruto twambĩrĩirie na gĩcigo mbunge kĩa mbere North gũkũ nĩ kũndũ gũgakorwo gũgĩcokwo irebe-inĩ mũthenya wa rũciũ Musalia Mudavadi nake nĩwe wĩhokeirwo kura cia kũrĩa mwena wa Western twambĩrĩirie na gĩthurano kĩa mũthenya wa rũciũ ta kũrĩa mwena wa Marava na gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa Western nĩ gĩcigo gĩa bata mũno na President William Ruto gĩkĩ nĩ gĩcigo acũthĩtie tondũ nĩ akoretwo akĩona karĩ kura ciake gĩcigo kĩa Mount Kenya ithiĩte na mbere na gũtingĩera koguo Western gĩgacoka gũtuĩka gĩcigo gĩa bata mũno kũrĩ President andũ aya erĩ no gũgĩkorwo matirona toro kura ya rũciũ ti kũrora ũguo kũrĩo ĩno nĩ kura kũratuĩka nĩ ya kwĩhonokia rũciũ mahotwo President nĩ
nĩageria kuona aya nĩ andũ matangĩmũteithia na nĩ megũgĩkorwo matete hinya na uge wao wahota gũkorwo nĩ wathira biũ gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ kwĩra mbere kuga mbere ya president gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ kwĩra president angĩkorwo nginya ya gwaku kura ya gwaku mũciĩ ndũrĩ nayo koguo kaũndũ gaka nĩ kaũndũ gatarĩ kahũthũ kũrĩ president William Ruto nĩ arenda kuona kana ndere ehokeire kura ici nĩ megũkorwo magĩcokanĩrĩria kura mamũtwarĩre ti kaũndũ kahũthũ kũrĩ deputy president Kithure Kindiki ti kaũndũ kahũthũ kũrĩ Musalia Mudavadi ũhotani nĩguo ũkuga kana nda nĩ megũgĩkorwo me handũ hegega kana maũndũ mao megũgĩkorwo mahana ta mathongomana president William Ruto gatheti nĩ raigathimaga bata wa mũndũ na kĩrĩa gĩtagwo roll numbers athimaga bata wa mũndũ na namba iria ũraigĩrĩra metha-inĩ ti maũndũ mangĩ president egũgĩkorwo akĩrora namba iria ũramũtwarĩra ũguo kũhotwo gatheti-inĩ raiga nĩ gũthiragia biũ kwanja he mũndũ ta Kindiki kũhotwo nĩ gũtegete kĩa deputy president rĩrĩa nginya mũciĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya angĩgĩkorwo nĩ ahorerekera na angĩgĩkorwo nĩ athira biũ reke tũingĩre ndeto ĩno wega nĩgetha ngũtarĩrie na ngũtambũrũkĩrie gĩthurano ndũkoragwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ gĩthurano gĩkoragwo kĩũndũ kĩa mĩnoga mĩingĩ na ĩno nĩ mĩnoga ya mwĩrĩ nginyagia mĩnoga ya hakiri wethi wa ũhotani thĩinĩ wa maũndũ ta maya ma ithurano nĩ ũndũ wĩinainagia nginya ateti arĩa mangĩcoka kwĩrwo nĩ ateti experience ateti arĩa meragwo mena ũhĩgĩrĩrĩku mũnene wa maũndũ maya ma gwĩkithia ithurano rĩu gĩtarĩ kũhana atĩa hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩhana tarĩ we wahotwo nĩ wathira biũ atĩ we wahotwo maũndũ maku mothe nĩ mathinĩkana haha rĩu hagagĩkorwo hena nditindabo haha nĩho ateti amwe mekorete thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa rũciũ mahotwo nĩ kuga atĩ nĩ mathira biũ na nĩ maharage siasa mahotwo nĩ mathira puru maũndũ mao nĩ mathongomana ithurano cia mũthenya wa rũciũ kũratuĩka irahũthĩrwo tarĩ gĩthimi kĩa maũndũ ũrĩa magagĩkorwo mahana tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027 nĩkĩo ithurano ici cia mũthenya wa rũciũ irĩ na bata gũkĩra ithurano iria ingĩ nini tũngiuga cianekirio bũrũri-inĩ wa Kenya kwanakorwo na ithurano nini nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte bũrũri-inĩ wa Kenya no maũndũ maya magakorwo magĩthira mbere mũthenya wa rũciũ nĩ maũndũ materĩga kuonekana bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ithurano ici niho ateti amwe mũndũ egũgĩkorwo akĩonania bata wake na mũno hihi bata wake kũrĩ president William Ruto arĩa mehokeirwo gũkorwo makĩmũtwarĩra kura kana amwe hĩndĩ ĩrĩa mangĩcoka gũtuĩka nĩ mahotwo bata wao ũgũgĩkorwo nĩ wathira biũ na maũndũ mao makorwo nĩ mathongomana ici nĩ ithurano cia gĩcindano kĩa ici ithurano ti gĩcindano kĩa arĩa marathurwo arĩa merebe-inĩ kũratuĩka ona tio maracindana arĩa meirebe-inĩ nĩ athaki anini mũno no mũthako ũyũ nĩ mũnene kũmakĩra koguo nĩ kuga arĩa tũrathiĩ gwĩkĩria kura mũthenya wa rũciũ ona tio mekĩhĩtahĩtano-inĩ arĩa matarĩ irebe-inĩ nĩo magagĩkorwo magĩthima na icoka ici nĩ ithurano cia gĩcindano kĩrĩa ngathĩti-inĩ raiga nĩ gĩcindano kĩa Godfathers nĩ nditimũrano cia no ngũthi maũndũ-inĩ ma gĩũteti na nĩ ngũthi cirageria kuonania icoka cia gĩsiasa maũndũ maya nĩ marendwo monekane na macoke mathire nganja tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ici nĩ ithurano cia kũnina nganja ciothe no wĩtĩkĩrĩkĩte no ũtetĩkĩrĩkĩte no koigi no ngũthi ateti arĩa nene nĩo mangĩrwo atĩ nĩ marathima na hinya nĩkĩo kũmora igua atĩ nĩ kũrahũthĩrwo mabirioni ma mbeca gũtirĩ hĩndĩ kwanahũthĩrwo mbeca nyingĩ ta mbeca iria ihũthĩkĩte na ithurano ici nini kũndũ gũtiganĩte ithurano-inĩ ici ndakorwo ndagweta president William Ruto nĩ ahũthĩrĩte mbeca nyingĩ biũ andũ nĩ makoretwo makĩonekana makĩarwo mĩhari na magacoka gũitĩrĩrwo mbeca na ici nĩ ithurano cia bata mũnene mũno kũrĩ president William Ruto president William Ruto nĩ areciria atĩ angĩhotana kũndũ gwa bata na ahotane kũndũ kũrĩa kũingĩ atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩũka gũkindĩra ndeto atĩ thirikari yake nĩ ĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ koguo president nĩ arenda ahotane kũndũ kũrĩa kũngĩrwo nĩ kũndũ gwa bata na kũndũ kũrĩa kũingĩ nĩgetha akorwo agĩkindĩra na kwĩra andũ atĩ thirikari yake nĩ ĩronekana atĩ ndĩrĩ ĩrate mwĩhoko maitho-inĩ ma Kenya nĩkĩo president thengia wa mbeca nĩ areketie andũ hakuhĩ othe anene thirikari-inĩ yake gũtigĩrĩra atĩ nĩ acoka kwĩmathĩra ũhotani kũndũ-inĩ kũrĩa koretwo gwa bata andũ othe me hakuhĩ nake nĩ makoretwo makĩrekio matikoretwo wabici-inĩ makoretwo makĩoneka magĩthiĩ na mbere na gwĩka kura nginya ministers a gĩthirikari mũgarũ na watho nĩ mareketio nĩgetha matigĩrĩre atĩ president nĩ mathira ũhotani president we mwene ndarĩ irebe-inĩ no ithurano ici no tuge nĩ ta president ũrũgamĩte president nĩ arenda gũthurwo kũrĩa mwena wa mbere north na arenda gũthurwo kũhĩtũkĩra mũndũ wĩtagwo Orio Mũthende gũthurwo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩ president William Ruto nĩ aiyũkio na president William Ruto nĩ athurwo koguo Mũthende nĩwe wĩ irebe-inĩ no mũndũ ũrĩa hacoga agĩkorwo akĩoneka nĩ tawe ũrathurwo nĩ president William Ruto na nĩkĩo kũndũ gũkũ kwa mbere north gũitĩtwo mbeca makĩria ma kũrĩa kũngĩ Mũthende kũng'aũrwo mbere nĩ kuga atĩ president no agĩkorwo nĩ aregetwo nĩ kaũndũ kangĩonania president nĩ aregetwo na nĩ kuonania president nĩ ta uge wake ũthirĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no haha ona tũkiugaga president uge wake no wonekane nĩ ũthirĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya mũndũ ũngĩona rũkũrĩ na mũndũ ũngĩkorwo na mathĩna maingĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki nĩwe wĩhoketwo gũkorwo agĩcokanĩrĩria kura
cia gicigo kia Mount Kenya na kura cia cicokaniriria acicokie kuri President William Ruto kure muna wa Western. President araketie minister wake munene Musalia Mudavadi na speaker wa bunge wetagwo Moses Wetangula. Aya nio moigaga ati nio koigi nio ati moigaga mwena wa Western Kenya no ica ikuhi maundu mao matikoretwo mari mahuthu. Gicigo giki kia Western gicigo gikoretwo na maundu maroneka kama rathie macenjetie kuhotwo haha ni guthiririkira mangithiririkira biu mangihotwo Mudavadi na Wetangula ni megwitigwo na kiria gitagwo njono nene muno maitho-ini mao. Gutiri undu ungi magikorwo makiuga agikorwo matingihota gucokaniriria hotani na macoke maneane hotani uyu kuri President William Ruto. Na ha kuratwika no kugia na nganja nyingi muno ciigi uhoti wao wa kuheithia President William Ruto kura cia Western no na tugikinya mwaka wa 2027. Uririkane mbere President William Ruto ni areciritie Western hamwe na Raila Odinga, Musalia Mudavadi undu mwena Wetangula ni arecirigia giki ni gicigo ki mwena wake ni aronaga kura ici no akorwo agicitara agitara kura iria cikamuikariria giti irita ria keri githurano-ini kia mwaka wa 2027. No ririkane ndweteno ni cenjetie tondu Raila ndakiriho guku Western atigitwo na Musalia Mudavadi agatigwo na Wetangula mangihotwo ni kuga President ni kuona thina wake Western ndungininwo ni aria ehokete na ni kuga President ona no ambiririe gwiciria ni afatie gukorwo na andu angi mangihota gucokaniriria kura ciake gicigo-ini giki kia Western Kenya. Mudavadi nikio arateng'era guku guothe akigeria kwendia mundu witagwo David Ndakwa wa kiama kia UDA. Uyu ni Mudavadi wari na kiama kia ANC ni ukuririkana ni abunjire kiama giki giake giothe na agicoka kuingira thiini wa kiama kia UDA koguo ndari na kiama acoke atuike kuria athire ningi ni kuacoka kuhoterwo maundu make mangigikorwo mathogomanite na njira nene muno. Riu ngatheti ni uraiga ati no nginya Mudavadi akorwo akionania bata wake kuri kiama giki kia UDA kiria athire arikia kubuja kiama gike kia ANC na muno ni arageria kuonania bata wake kuri President William Ruto tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027. Western ni gukoretwo na mwarahuko mweru uria uratongorio ni governor wetagwo George Natembeya ni akoretwo na ithugunda ritagwo ria Tawe Movement. Mudavadi na Wetangula ni marageria kuonania ati Natembeya na andu angi abata gicigo-ini gite mundu ta Eugene Wamalwa ni marageria kuonania matire na uge nikio ronire Wetangula agithie gwika campaign cia MCA gicigo gitagwo Chwele Ward. Ino ni campaign ya MCA irekagwo ni mundu uria ungirwo kirugamo-ini gia thirikari niwe namba ithatu bũrũri-inĩ wa Kenya. Guku Wetangula ni arateng'erete na Chwele Ward iri kundu gwitagwo Kabuchai. Guku Chwele ni kwa wetana na Natembeya marade na nditimana nene maracoka kugia na njokanirio ya miario gukinyete handu nginya gite kia MCA ni gite gia bata gia guthi gwikirwo campaign na gite gia guitirwo mbeca. Muthenya wa Jumamothi kundu guku ni gwacokire gukua muthuri mukuru tondu hindi ya Natembeya ari guku agika mucemanio ni gwacokire kugia na nditimana na mucemanio uyu niguo wacokire kugia na ngui hindi ya micinga yambiriirie kurathukio ni ndagweta muthuri mukuru ni akuire gicigo-ini giki. Natembeya ni aroiga ati maya maundu mothe mabangitwo ni thirikari ati andu aya mathiite gurathukia micinga na kututhura ngui ati ni andu magikoretwo matumitwo kana ni andu me mwena wa thirikari. No ndeto ici igithie na mbere guthuka. Mudavadi nake aroiga Natembeya gutiri undu wahana na no eguconorithio gicigo giki kia Western na ati ona gite kia governor marenda agakorwo agite mwaka-ini wa 2027. Uguo Natembeya ni arerwo egwikorwo governor wa kiria kiretwo one term. Guku Western ni kundu President aitite mbeca guita nigetha tutigage kuona maundu majono na hihi nigetha akorwo na mwihoko ati gicigo giki ni gikamuhe kura nyingi iria igacoka kumuhotithia tugikinya mwaka ucio wa 2027. Kura ya muthenya wa rucio ni gagikorwo igituonia wega uria maundu maikaire gicigo-ini giki kia Western. Ino ni kura ya bata muno iri ta githimi kia uria maundu magagikorwo mahana tugikinya mwaka ucio wa githurano kinene. No gutiri kundu ningi gugiititwo mbeca ta gicigo giki ndagweta kia Mbeere North. Aria me hinya-ini muno guku mwena wa Mbeere North ni Newton Karici wa kiama kia DP na Leo Muthende wa kiama kia UDA. No ngatheti no raiga acio nio meire feini no tio maracindana. Mbeere North gicindano ni gatagati ka President William Ruto na Rigathi wa Gachagua uria wari deputy wake magicoka kuranwo na Gachagua agicoka gutuika ni atitimurwo na ingatithio kuma thirikari-ini. No na gutari uguo he mundu witagwo Kithure Kindiki ari nditimurano-ini tondu ni arageria kuonania niwe wina uge uria munene gicigo-ini kia Mount Kenya. Kaundu gakoretwo gakioneka ni ati Kindiki ni akoretwo akiuga niwe wina gite kiria kirene muno gia thirikari koguo niwe ubatie gukorwo akioneka tari kingpin wa gicigo kia Mount Kenya. Akoretwo akiuga niwe koigi gicigo-ini giki kia Mount Kenya. No ririkane muno kwanja Mbeere North ni kwa oja. Mbeere North ni gicigo kiria gitagwo kia Mount Kenya East. Koguo Kindiki haha matumbe make mothe me kiondo-ini kimwe ahotwo haha ni ahoha ahotwo haha ni guthirathira na ti guthira hanini ni guthira fio reke ngutaririe. Kindiki
ahoto kura mwena wa mbere North ndeto nĩ gũgĩkorwo ĩkindĩrĩkĩte wega atĩ Mount Kenya ndĩrĩ na bata nake ta mũtongoria, na Mount Kenya ndĩrĩ ya mũiyũkia. Kindiki nĩ akoretwo akiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ gĩcigo gĩake, nĩwe Koigi, nĩwe Kingpin, no ahotwo nĩ ndeto ĩgũkorwo ĩgĩkindĩrĩka atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ kĩamuona mũtongoria wao, na gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtirĩ gĩakorwo na bata nake na gĩtirĩ kĩa mũiyũkia. Ũguo kũhotwo haha nĩ ihoha rĩa biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no mũno. Kindiki kũhohera Mount Kenya nĩ kuuga atĩ nginya harĩa gĩtĩ-inĩ kĩa National maũndũ make mothe nĩ mahoha. Kenya ũtarĩ na wĩtĩkĩrĩku kwa kuma kwanyu mũciĩ ndũrĩ ũndũ hana tondũ ndũngĩhota gũthiĩ metha-inĩ ya kĩbũrũri angĩkorwo kura ya mũciĩ ndũhotete gũcokanĩrĩria. Ũguo Kindiki kũhotwo haha nĩ kuuga atĩ nginya gĩtĩ kĩa deputy president gĩtĩ gĩkĩ no gĩgĩkorwo nĩ gĩathiĩ, gĩtĩ gĩkĩ no kĩage gũthiĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ũrĩa kũhana nĩ atĩ mwaka-inĩ wa 2027 ndangĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ akamũrwo running mate wa president William Ruto. Nĩ kuuga gĩtĩ kĩa deputy president nĩ gĩgagĩkorwo atĩ nĩ gĩathiĩ na kĩorĩra Kindiki tũgĩkinya ithurano-inĩ icio cia mwaka wa 2027. Ũririkane mũkana wa gĩtĩ gĩkĩ gũthiĩ nĩ wagwetetwo oro tene nĩ Musalia Mudavadi. Mudavadi nĩ oigĩte atĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩaga gũcoka mwena wa president William Ruto, gĩtĩ gĩa Kindiki kĩa deputy president no gĩtĩ kĩngĩ gĩcoka gũtuĩka nĩ gĩathiĩ. No ũririkane nayo Mount Kenya ĩng'athĩtie biũ, na Mount Kenya nĩ ĩroiga atĩ ndĩgũikara hamwe na president maroiga atĩ ndamateithĩtie na ndamekĩire maũndũ ma bata, atĩ nĩ ũndũ wa kũgitĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa Kindiki maũndũ ma Kindiki mararitũhĩra hau. Kĩgeri kĩega gĩa kuonania kũrĩa Mount Kenya ĩrũgamĩte kana harĩa ĩrũgamĩire, gĩkĩ nĩ kĩgeri kĩa mũthenya wa rũciũ. Na nĩkĩo andũ aya mũraigua makĩhoya kura hakuhĩ maite maithori nĩ kũmenya kura ciao kana kura iria megũtwara kũrĩ president. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩkũmaikia mbere kana kĩmanine biũ. Ndoiga matumbĩ mao mothe ma gĩsiasa me thĩinĩ wa gĩkabũ gĩkĩ kĩmwe gĩa kura ĩno ĩgagĩkorwo ĩgĩikio mũthenya wa rũciũ. Kũgwa nĩ gũthinĩkĩrĩra biũ na kũhotana nĩ kuuga atĩ maũndũ nĩ megũgĩkorwo marĩ mega kũrĩ arĩa megũgĩkorwo magĩtwara ũhotani mwena wa gĩthirikari kũrĩa mwena wa Nyanza, nakuo kwĩna nditimũrano ciakuo. Koguo to gĩcigo kĩa Mount Kenya na Western ona Nyanza mena nditimũrano ciao, no gũkũ kũratuĩka nditimũrano nĩ cia thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, ateti a thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM kana arĩa makoretwo marĩ a kĩama kĩa ODM. Aya nĩ marĩ na nditimũrano cia kuonania nũ Koigi, nũ wĩna uge na nũ ũbatiĩ gũkorwo agĩtarwo tarĩ ngũthi thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Kwĩna gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa ũmbunge gĩa Kasipul. Haha hena ngucanio cia ateti a kĩama kĩa ODM arĩa marenda kuonia thirikari atĩ mena uge, amwe makĩgeria kuonania atĩ no makorwo makĩiganĩra thĩinĩ wa iratũ nene cia Raila Odinga. Korwo nĩ tene kiugo kĩa Raila Odinga nĩkĩo kĩngĩrĩ mũthiano rĩu Raila ndakĩrĩ haha, o mũndũ arageria kũguciana hake na mũndũ akĩgeria kuonania atĩ iratũ cia Raila Odinga no ikĩmũigane. Nĩkĩo Gladys Wanga areka ũrĩa wothe angĩhota gwĩkĩra mũndũ wa kĩama kĩa ODM campaign mena Minister John Mbadi. Gladys Wanga arenda gwĩtua atĩ nĩwe Koigi mwerũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kaũndũ gaka areciria no gakorwo gakĩmũteithia gĩsiasa ona tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No nake deputy wa Wanga, deputy governor wĩtagwo Yugi Magwanga ndarĩ hamwe nake, we aranyita mbaru mũndũ ũrũgamĩte arĩ independent. Ũyũ nĩ mũndũ ũretwo Peter Aroko. Ũyũ Aroko nĩ aranyitwo mbaru nĩ governor wa tene Okoth Obado, ũrĩa nake ũroiga atĩ kĩama kĩa ODM nĩ kĩama gĩthirĩte, nĩ kĩama gĩkuũ. Koguo kĩama kĩa ODM kĩrageria kuonania kĩrĩ oho nĩ kũrĩ arĩa maraiga kĩama gĩkĩ nĩ gĩthirĩte na gĩgateuge o kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga akuire. Kũhotwo kwa mũndũ ũretwo Boyd Were, ũyũ nĩ wa kĩama kĩa ODM, no ũranyitwo mbaru nĩ Wanga. Gĩkĩ gĩgũkorwo kĩhana tarĩ kĩũndũ kĩa igũtha kũrĩ Wanga na mũno andũ arĩa makĩrĩ mwena wa gĩthirikari. President nĩarenda aya monania atĩ marĩ ona uge thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa ODM kĩngĩgĩkorwo kĩanaka kĩgũthĩtwo igũtha kũngĩcoka gũtuĩka mũndũ ũrĩa marũgamĩtie gĩtĩ-inĩ kĩrarĩ kĩao rĩu ningĩ nĩaneka atĩ gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩathiĩ. Koguo ici ithurano cia mũthenya wa rũciũ nĩ ithurano to ũguo, nĩ maũndũ marikĩru mũno magagĩkorwo makĩmenyeka wega mũthenya ũcio wa rũciũ. Ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũrora na kũmũrĩka marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. No ndatithie nĩgetha thiĩ na mbere na gũkwĩra ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium, mũtu mwega wa ngima, mũtu wĩ cama, warĩ na famĩlĩ yaku mũkagĩa na hinya mũgaikara mũkenete, ciana igakũra wega, nĩ wongererwo vitamins na minerals na thogora wĩ thĩ mũno. Nĩ wonekaga supermarket na wathiĩ nduka-inĩ tia mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City. Namba yao ya thimũ nĩ 0729661667. Oya, dere, umesikia hidi ile beba? Kubeba nini tena? Wadhi ama? Azi, ukinunua 5 liters ya Rubia Engine Oil, unapata lita moja ya sari. We wacha. Kila mtu anabeba. Madere, mamek, maduka zote za oil, wote unabeba. Si pia sisi tuende. Tusiachwe nyuma jo. Bro, amniachi, pia mimi nataka kubeba. Beba. Usiachwe nyuma. Nunua lita 5 ya Rubia Engine Oil, pewa lita moja sare. Beba yako leo kutoka Total Energies. Mbele iko sawa na Rubia. Terms and conditions apply.
Msimu huu wa holiday, badili nyumbani kuwe na fun na adventure na Star Times. Kuanzia ucheshi asubuhi hadi bedtime stories, tuko ready kukutumbuiza. Pata ucheshi tele kwa Baby TV, CBeebies na Jim Jam. Pitia Magic kwenye DaVinci na Mindset Land. Jiunge na Heroes kwenye Toonami na Cartoon, na uzidi kupana marafiki wako kwenye ST Kids Plus na Boeing. Lipia subscription ili Magic iendelee. Kuanzia shilingi 349 ya Nyota Bouquet kwenye Aerial Decoder na shilingi 549 ya Nova Bouquet kwenye Dish Decoder. Manake shule zikifungwa ndio fun inaanza hapa Star Time. Download Star Times on app upeleke Magic popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kau igi tugithathaura magatheti. Aya, holege gacokereria nigetha tuthinabe na komoreka maria me gatheti-inĩ no ririkane rũhonge rũrũ rwa thirikari rwĩtagwo Unclaimed Financial Assets Authority me kũrĩa mwena wa Thika Stadium mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ nginyagia o mũthenya wa gatano, na mokĩte nigetha magũtarĩrie ũrĩa indo igĩtwo cianyu mũngĩcokanwo nao nacio. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo mena ũtonga matoĩ menaguo, no wĩkorwo ũtonga ũyũ nĩ mbeca ikoretwo akaunti-inĩ cia bengi kana shares cia makambuni. Koguo mũthenya wa rũciũ ũngĩthiĩ na kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri kũrĩa Thika Stadium no ũtarĩrio na angĩkorwo hena indo cingĩtwo cianyu indo ici mũcoke gũtuĩka nĩ mwacokerio. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me gatheti no itanathiĩ na mbere nyambe ngũmenyithie mathaa nĩ thinashara na ndagĩka 52 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Go TV. Mambura-inĩ maya Go TV nĩrarehe famĩlĩ yaku hamwe na mwago wa tabarĩra na ibindi itarathira. Kuma drama Stalazizi, thenema cia Christmas, mũbira na cartoons cia ciana. Reconnect ũmũthĩ na Go TV Value na ciringi 599 ũkenere mahinda mathaka Christmas ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ, hihinya *423# kana ũhũthĩre My Go TV app kũreconnect kana ku-upgrade. Go TV, tumefungulia value hii Chris. Aya, gĩcoka na gatheti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka gatheti ĩno. Kĩhao rĩngĩ nĩ kĩgũthĩte nyũmba ya Odinga thutha wa gĩkuũ kĩa Bella Achieng'. Nĩ mwarĩ wa nyina mũnini na Raila Odinga. Raila we nĩ gũkua akuire mweri mũthiru, koguo nyũmba ĩno ya Jaramogi nĩ ĩgũthĩtwo nĩ kĩeha oro rĩngĩ. Sister ya Raila Odinga onake nĩarĩkĩtie kũhurũka. Bella akoretwo mũrwaru ona aracokire gũkuĩra thibitarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 78. Ũyũ ona ndahotire gũthiĩ mathiko ma mũrũ wa nyina Raila tondu ona hĩndĩ ĩyo ya mathiko arĩ oro mũrwaru. Rĩu nĩ kuoneka atĩ nĩ aracokire gũtorio nĩ ndwari ĩno na nĩ aracokire kũhurũka. Ahurũkĩte agatiga ciana ithatũ. Bella we ti mũndũ narĩ maitho-inĩ ma mũingĩ mũno, ndarĩ aingĩrana maũndũ-inĩ ma gĩsiasa, no anagĩkorwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Hĩndĩ arĩ chairman wa Nairobi Water, hĩndĩ arutĩte wĩra rũhonge-inĩ rwa Kenya Railways, ona anaruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Zimbabwe. Anagĩkorwo arĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ no ti maũndũ-inĩ megiĩ gĩsiasa. Kĩeha oro rĩngĩ famĩlĩ-inĩ ĩyo ya Odinga. Rĩu Senator wa Busia wĩtagwo Kĩo Mtata nĩaroiga mathĩna ma bũrũri wa Kenya moimanaga na gũgĩkorwo kwĩna gĩtarĩro kĩnene gĩa kura, gĩtarĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo kĩnene gĩa kura. Aroiga haha nĩho mathĩna ma kĩbũrũri makoragwo makĩambĩrĩria. Rĩu kwĩna cira ũngĩ mwerũ, ũyũ nĩ cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ inene, na cira nĩ ũrĩa ũroiga atĩ kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgirio biũ na ĩtunywo hinya wa gũcenjia kura iria irĩkĩtie kwanĩrĩrwo gĩkĩro-inĩ gĩa constituency. Na Mtata aroiga thĩna wa bũrũri haha nĩho ũkoragwo ũkĩambĩrĩria. National Tallying Center nĩ gĩtarĩro kĩrĩa kĩnene gĩa kura, maita maingĩ gĩkoretwo kũrĩa Bomas. Gĩtarĩro gĩkĩ nĩkĩo kĩrerwo nĩ gĩcokete gũtuĩka tarĩ thĩna bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩcenjagia kura iria irĩkĩtie gũtangathĩrwo gĩkĩro-inĩ gĩa constituency, na no ĩcitaraga rĩngĩ retallying na maũndũ marĩa metagwo ma verification. Na haha nĩho igoti rĩrerwo atĩ rĩtunyũkithie kamĩtĩ ĩno ya IEBC hinya wa kũruta wĩra ũcio. Mtata aroiga ũndũ ũcio ũthire biũ na gĩtarĩro kĩnene gĩkorwo tu nĩ gĩa kuonganĩrĩria kura iria irĩkĩtie gũtangathĩrwo gĩkĩro-inĩ gĩa constituency. Koguo kura ĩrĩa yatangathwo harĩa ha constituency ĩcoke gũtuĩka atĩ ndĩngĩcenjia, ĩgacoka gũtuĩka yathiĩ hana National Tallying Center no gũtaranĩrio. Na Mtata aroiga kamĩtĩ ya IEBC hĩndĩ ĩrĩa yacenjia kura ici, gĩkĩ gĩkoragwo kĩhana tarĩ kĩũndũ gĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC kwĩgwatĩra wĩra wa returning officer ũrĩa wĩhokeirwo maũndũ maya ma gĩthurano thĩinĩ wa level ya constituency. Mtata aroiga matangatho ma constituency mabatiĩ gũkorwo me final na nĩmo final, na koiga ũndũ ũyũ nĩ ũnyitĩrĩirwo nĩ gatiba ya bũrũri atĩ kura ya constituency nĩyo final. Koguo kamĩtĩ ya IEBC ĩtunywo hinya wa gũcenjagia kura
iria yacoka gutangathirwo gikiro-ini gia constituency omtatano igate kura ciyagirwo haha gwacoka gutuika ati haria National Tallying Center ati he maundu mangi megucenjia roiga haha niho maundu macenjagiria hindi ria gwatuika ati ni ciacenjirwo hana National Tallying Center na roiga giki nikio gitumaga kura cigaikara muno itari iratangathwo tondu kwatuikanga ni igutarwo ringi ituike verified maundu macio mothe no gutari gucenjio kura iri thiaga cianiriirwo ro rimwe tondu constituency yatwara kura ni kuga ati kura iyo ni final nigetha county imenyeke ni kura ciothe cia constituency iria coka gutaranirio tukamenya no warikia kotana county fulani cira wa mtata ni cira wake igoti-ini wigie ndeto ino yothe Rigathi wa Gachagua Kalonzo Musyoka andu ta Justin Muturi othe me igoti-ini nao mathiete ona ihoya terere koguo uyu ni cira wa keri wigie ndeto ino yothe ngirikia na maria me ngatheti-ini ino ya The Standard na ngurikia na ndeto ya nja wa bururi wa Kenya riu mawakiri ma andu aria meriga kuragirwo bururi-ini wa Tanzania hindi no kwena mwamburuko wa githutha wa githurano andu aya ni maikitie ihoya ria guthitanga president witagwo Samia Suluhu igoti-ini ria kimabũrũri igoti-ini ria ICC ihoya ria ritwaritwo igoti-ini ni mawakiri me kuria Madrid bururi-ini wa Spain na riro igate Suluhu ena mahitia ma waganu uria ubatie gukorwo gicirithio mahitia maria metagwo ma mundu mawaganu maria mabatie gukorwo magicirithio na igoti-ini ria ICC ihoya riri roiga ati andu makiria ma 3,000 ni moregirwo na moregirwo hena itanya ria kumoraga bururi-ini wa Tanzania na andu ati andu aya moregirwo hindi ria mitambo ya internet yacokire gutuika ni yahorio na ati gugicoka gugigathikwo kafyu na hindi iyo gwacokire kugathikwo kafyu kurerwo niguo andu macokire kurogotwo andu aria othe moragitwo makirogotwo ona ndeto ni roiga ati aria moragirwo macokire kurogotwo magicoka guthikwo tuburi-ini twa muito Suluhu we ni arakara kana thirikari yake ni irakararia maundu maya mothe Suluhu akihitithio ni acokire kuga ati andu aria othe moragitwo ni mikora ati na mikora ino yageragia kugarura thirikari ona he hindi oigite ati maya ni maundu mekitwo ni andu moimite nja wa bururi wa Tanzania igoti ria ICC ni rero rioere maundu maya mothe na Suluhu akirugame bao-ini kana thitangirwo guku na mahitia maya ma kuhotomia ihoto ciao mundu ngatheti ya Daily Nation kamiti ya IEBC ina kigeranio kinene muno muthenya wa rucio igekithia ithurano nini thiini wa icigo itiganite icigo 24 hana tuhoto gukorwo tukiona uhoti wa kamiti ya IEBC hari utabania wa githurano kiria gitanyitwo gwa ikorwo giri githurano gia kane muno kia mwaka wa 2027 githurano gia 2027 kigikanga kurumbuyo wega ni kamiti ino ya IEBC gikini githurano kuringana uria maundu maikaire kironeka no gia kanie bururi wa Kenya na nikio hena bata munene muno kamiti ya IEBC kuruta wira mwithirano twambitie na muthenya wa rucio kuonania ati mena uhoti wa gwikithia githurano githirano bururi-ini uyu na nigetha andu mathirwo ni nganja iria makoretwo mena cio tayari ateti amwe ni mambiriirie kurutira kamiti ino ya IEBC mikana na makoiga matigetikira kiria maroiga ni monkey business kana menyonyo na maundu maya magathie na mbere na kuongerera wagagu no haha wagagu uyu wothe no ninirwo ni kamiti ino ya IEBC giuka kurikiriria na maria megatheti ino Gavana wa Nyamira etagwo Amos Nyaribo ringi ni ahagoritwo ni county assembly yake rita ria gatatu kaidini ka miaka 3 undu ena munyaka rita ria gatatu ni ahagoritwo ni county assembly ni areno ati na mahitia maingi ta njohi ya mutu na ni kuga maundu mothe ma Nyaribo riu me moko-ini ma senate no imuhonokie kana ikimuinokie na arahagorirwo akiragwo ati no inite watho mbere akerwo ati no inite watho wa kibururi agacoka akerwo ni akoretwo na maundu ma uhuthiri moru ma kiwabici maundu make mothe ma mwihoko magicokete bunge-ini ya Senate jawa bururi wa Kenya bara no ithiete na mbere na kuhiriria gatagati ka Russia na Ukraine ne kuratwika ati mucii munene wa Ukraine urairi ukihurwo na bomu iria cia komboka citagwo missile na maya ni maundu maria ekekaga o tukiragwo kana ukiragwo ati ino ni bara igukorwo na horo katwambe tukinyia hau macio mothe ni maundu megatheti ni rucini ruru niguo kuri alirikane kwena rũhonge rũrũ rwĩtagwo rwa